Nĩ kilomita 157 kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, ũgĩtũngana na kaunti namba 32 kũringana na mũbango wa counties. Kaunti ya Naikuru yũĩkaine makĩria na ũgacĩru wa ũgendi hamwe na ũrĩmi kumana na igucĩrĩrio cia agendi iria nĩ hamwe na maria matatũ, irĩma cia Menengai na Longonot, o ũndũ ũmwe na ũruti wa thitima iria ciũĩkaine ta geothermal. Naikuru ĩkoragwo na mũigana wa andũ mirioni 1.6, arĩa gĩcunjĩ kĩa 70% maumĩte ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ na Kalenjin, nakĩo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 30% gĩkarũgamĩrĩra ndũrĩrĩ icio ingĩ. No kĩaria cia atongoria marĩ gatũ kuma kaunti ĩno ya Naikuru nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi, mũteti Koigi wa Mwere, mũtigairĩ Dickson Kĩhĩka Kĩmani, Kariuki Chotara, Mirugi Kariuki na Mark Mwithaga. Naikuru noyo kaunti ĩrĩa ĩkoragwo na seneta atatũ, ũmwe wa gũthurwo na erĩ a gũthukio. Ũritũ wa kaunti ĩno ndũngĩteanĩrio harĩ ciaca cia bũrũri wa Kenya, kuona mwaka-inĩ wa 2013 kĩharo-inĩ kĩa Furaha nĩkuo ngwatanĩro ya Jubilee yaciarĩirwo. Ningĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ nokuo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto matwarire mahoya ma kĩbũrũri thutha wa gũteanĩrio kwa macira mao igoti-inĩ rĩa ICC. Na mwaka ũyũ nditimũrano ya kĩũteti nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩyarĩra, ĩkĩgucĩrĩria makĩria ma ahũranĩri iturwa 200 arĩa monanĩtie nyota wa iturwa ngũrani. Othe aya makĩhũranĩra gĩcunjĩ kĩa aikia kura 948,668. Hamwe na arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana nĩ Lee Kinyanjui wa kĩama kĩa Jubilee, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Naivasha John Mututho na ũrĩa ũrũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe, Seneta wa gũthukio Paul Njoroge Ben wa kĩama gĩa KANU hamwe na angĩ. Harĩ gĩturwa kĩa ũseneta, Speaker wa mbunge ya Naikuru Susan Kĩhĩka no ũrarirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee kũrĩa gũkorwo akĩng'ethanĩra na Margaret Keiru, Samuel Oganda, Ruto Megich hamwe na angĩ. Nakĩo kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia Liz Chelule nĩwe ũrarirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee gĩturwa-inĩ o kĩu. Watu wa kaunti ya Nakuru, assalamu alaikum. Kaunti ya Naikuru ĩkoragwo ĩkĩnyita mbaru na njĩra nene kĩama kĩa Jubilee, ũndũ ũrĩa Jubilee ĩgũkorwo ĩkĩrĩgĩrĩra kũhũra mũhũri harĩ gĩthurano gĩũkĩte harĩ icigo ciothe 11 cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Namba ya arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani hatarĩ kwĩgiritania na ciama ciothe cia gĩũteti ĩgĩthiĩ na mbere kũritũhia ithabu rĩa ciama ng'ethanĩri, kuona kaunti ya Naikuru nĩyo kaunti ya gatatũ gũkorwo na ahũranĩri iturwa kĩũmbe aingĩ arĩa nĩ 193, thutha wa kaunti cia Nairobi na ĩrĩa ya Kiambu. Kana gũkorwo kwao irebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na uge o wothe harĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte nĩ ndereti ya mũthenya ũngĩ, kuona itua rĩa mũthia rĩrĩ na mũikia wa kura wa kaunti ĩno. Naikuru ĩgĩthiĩ na mbere kũmũrĩkwo na ritho rĩa hakuhĩ hĩndĩ ya kambĩini, kuona nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciagũmĩirwo nĩ ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa bũrũri na makĩria mũingĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru atĩ gĩthurano gĩũkĩte nĩ gĩgakorwo na maciaro ma umithio harĩ atongoria arĩa makaiyũkia ũhotani, na mũno makĩria atĩ thayũ na ũrũmwe itigatharara. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.